Umuthi twina Ambassador High Commissioner wa UK na niturakenera muno ni undu wa uteithio uria tukoretwo naguo ni kuheo ni thirikari ya America ta Kirinyaga riu thirikari ino yao ya UK ni tuteithĩtie twina program ira iretwo SWID irarehe investors Kirinyaga na nirarehe investors kuria Tharaka Nithi na project yo korwo ni muigwete ni ria tugakorwo tugiaka factory area ya rice husks na gututhondekera nginya urban center citu kwoguo tunyitanaire muno na thirikari ino ya UK na riu turenda programs icio uguo waigua Governor Kimemia akiuga turenda programs icio cithie ciambarario nginya ikinye county cingi ya Kiambu ya Nyandarua ya Murang'a kundu guothe na ningi no ona hau hangi ni tuguthie na mbere tukiaragia uhoro wa socio economic empowerment niguo tuone uria tungiteithia andu aitu na guteithia ruriri na uria manginyitanira na ithwe nginya uhoro-ini ukoinie kurehe mbeca mashinani uguo turenda kurehe na BBI magituteithiriria atia niguo nao mongerere twandike andu aingi muno wira na project region ino ikorwo niyo economic development.